Tikira ngũnyitio ũgeni thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangũi wa Mwangi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩgĩte na gĩikaro na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgũri na wendia wa ndawa KEMSA nĩguo kwarĩrĩria maũndũ kana maũndũ matiganĩte megiĩ thũgũri ya ndawa. Matanya ma ministry nĩ gũtigĩrĩra rũhonge rwa KEMSA nĩ rwahingia wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mehokeirwo na njĩra nginyanĩru. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Susan Nakhumicha. Delayed for a long time so that we see how it can be fast-tracked and given to KEMSA for the purpose of recapitalizing. Equally, we have plans at the level of the head of state on terms of recapitalizing KEMSA, and he has promised a recapitalization of close to 2 billion. And that is, it, is at his level. I'm just waiting for instructions, and then we see how we move forward. But those funds that are coming in then should help, especially if they focus on the essential and critical items. Yeah. Just on the same question she asked about fill rate, because I remember the last time you addressed the same, there was no turnaround time on fill rate. So what happened in between? Can I allow the management to answer that? Because they can tell us specifically what it is that they have done to turn around the fill rate within this short period of time. Yeah. Mulwa, you want to respond to that? I think CS, like I had mentioned in the presentation, that the issue of order fill rate, including this supplier conference that we're having today, will actually contribute to improving the order fill rate, because what are the issues that are making KEMSA not fill the orders as are required? Because there are some suppliers who have LPOs who have been unable to honor the supply of the commodities, and therefore when the counties come seeking for commodities, we don't have them. Having this conference will first help us to have a relationship with the suppliers so that they know that there is a new commitment from the organization to first process their payments in good time, and we can give them letters of credit or payment plans to take to their bank so that they are able to get financing facilities to ensure that they support. The other issue that will improve the order fill rate, and we have already talked about it, is the issue of also debt collection from the counties to ensure that we get the capital, the money that we require to ensure continuous supply. The other issue specific, Waziri has already mentioned, that the issue of getting money from outside, and the chair has spoken to this, that the issue of innovative financial solutions, so that whenever we supply a county, we don't have to wait for them until they get, and we are working with Treasury, the ministry, we don't have to wait for them until they get their funds. We can be have a facility that once we supply to the county, we are able to get money, and that alone can actually guarantee 90-97% order fill rate, where the cash flow issues are addressed. I think the board has been very supportive on this, Treasury and the ministry, and with that, and the resources that we are getting now, like the funds that Waziri has already talked about, the savings that she approved for us, we will only use it to buy the vital tracer items, which are the commonly used products. And even in our payment of our suppliers, we are prioritizing payment suppliers who supply this essential commodity. Once these essential commodities are available, the other slow-moving commodities will move along with them, because when a county moves out of the KEMSA, because we don't have these essential commodities, then even them, they don't move. So we expect that in the coming 2-3 months, we shall be able to move this order fill rate from the current 50s to above 80%. Na rĩu twambe tweherere icio. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza nĩmanemenereirie itua rĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga rĩa gũcokereria mĩrũrũngano. Rĩu atongoria aya makiuga ĩno nĩ njĩra ya gũtomithia thirikari hatarĩ na gĩtũmi kĩiganu. Ikinya rĩa kwambĩrĩria ũngania wa thaĩri mirioni 10 no rĩnyũrũrĩtio nĩ atongoria aya. Mwandĩki witũ Mbataro wa Mwangi no atũharĩirie riboti ĩno. Hĩndĩ ya igongona rĩa ndumo ya Mount Kenya kĩharo-inĩ gĩa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, atongoria a Kenya Kwanza nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, makĩria makinya-inĩ make ma kũng'ethanĩra na thirikari. Tie wega biũ. Matongoretio nĩ minista wa wonjoria na iganda Moses Kuria na gavana wa Embu Cecily Mbarire gatagatĩ ka atongoria angĩ aingĩ. Atongoria aya nĩ mokĩrĩire gũcokereria kwa mĩrũrũngano ĩrĩa yendekithĩtio nĩ mwaho wa Azimio, kũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩgwetetwo ta mĩrũrũngano ya hathara theri. Tigana na mundu ucio waku uria uguo urareta mbara guku gwetu. Achana na huyo jamaa, wewe pumzika vizuri. Amera riria turarimaga marathire maandamano, riu ningi riria turathie kugetha marenda gucoka guthie maandamano. Turenda kumera ni mahotetwo na twire Raila Odinga ihinda riake ni rikinyite ria muico kurikania na siasa cia bururi wa Kenya. Kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano ĩno, Odinga akagwetwo ta mũtongoria ũtarĩ na mũrigo wa Kenya ngoro-inĩ o tiga wendi wa kwĩguna o we mwene. Mwana wanyu nĩ wamanengerie matharaita ithe tiguo ithuĩ twaugire asiyekubali kushindwa tiguo koguo niĩ ndoigire niĩ kĩongo gĩakwa nĩ mũno atakĩngĩgendera thaburia ngiuga niĩ ndigũthiĩ maandamano nĩguo tũ support thirikari ĩrĩa ĩrĩho ĩmũrutĩre wĩra tondũ mũndũ akoragwo agĩtuĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa etuĩrire nĩguo akagĩrwo nĩ ĩrĩa etuĩrire nĩma. Nyinyi mlichagua serikali ya UDA kwa upendo ama kulazimishwa? Atongoria aya no manyũrũrĩtie mũbango wa ũngania wa thaĩri mirioni 10 ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũng'ethanĩro na itanya rĩa kũhagũra wathani wa President William Ruto. Ona kĩngĩcokerwo ũmwekire noguo mũngĩka atĩa katiguoi kwenda ndĩmwĩre onake acoke mũciĩ kũrĩa andũ ake marĩ atĩ rĩu marathiĩ kũrogota signature aya magĩcoka. Mara ya mwisho walijaribu kuchukua signatures ndio watoe president wetu. Walichora tonyau, wakachora tuboko, wakatuchora hapo tubiti, wakifikiria hizo ndizo signature za kwenda kutoa rais. Kuona Kenya makoretwo magitetia muno ngarama ya muturire ĩrĩa yongererekete na gĩkĩro kĩnene, atongoria nĩmeranĩire atĩ thirikari ĩrĩ njĩra-inĩ ya gũcenjia maũndũ na kũhũthia ngarama ĩno. Wote wakubali walichengwa, wangojee 2027 na wasipojitayarisha bado tutawachenga. Raila Odinga, wewe ulishindwa kwa uchaguzi, enda retirement. Hii serikali iendeshwe na William Ruto na Rigathi Gachagua. Mwanake ciaro ni aheagwo ihinda ria gukuruma acoke etware. Reke itwe president witũ time o hanini tuone uria egwitwara kana tiguo. Ningĩ no mateteire President Ruto makiuga oire wathani maũndũ marĩ maritũ na rĩu arĩ makinya-inĩ marĩa magĩrĩire ma gũcokereria gacĩra ka umithio mũkinyanĩru harĩ Akenya othe. Thirikari ĩno ihinda rĩa gwĩbanga ĩbange bũrũri ũyũ, bũrũri nĩ ũkũrũgama wega na ũthiĩ na mbere na mbeca iria iretwo nĩ cia kũrĩkia mawĩra marĩa matigirwo nĩwe ĩtiguo. Sisi kama vijana tumekataa kutumiwa. Sisi tunaambia Raila Odinga waacha kutumia vijana wakuja kwa maandamano. Juzi tumeona vijana wawili wameuliwa huko Kisumu. Hadini ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Nao atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ manyũrũrĩtie rĩtana rĩa ngwatanĩro ya Azimio rĩa kwenda kũngania thaĩri mirioni 10 cia kweheria President William Ruto wabici-inĩ, makiuga Azimio nĩ magĩrĩire gwĩtĩkĩra gĩthurano nĩ gĩathirire na mahe thirikari ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ. Matongoretio nĩ mũmbunge Gachoki Gĩtarĩ wa gĩcigo gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ. Atongoria aya maugĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ya gũthũkia biacara cia Akenya na gũthararia thayũ wa mũingĩ. Wainaina wa Kĩarie ena riboti ĩno. Thutha wa ngwatanĩro ya Azimio kũrugũria mĩhang'o ya kũngania thaĩri cia kũhagũra mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuma ũtongoria-inĩ, rĩu atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmeyumĩrĩtie kũnyũrũria ndeto ĩno. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gachoki Gĩtarĩ augĩte ngwatanĩro ya Azimio nĩyagĩrĩire gũtaũkwo ihinda rĩa gĩthurano nĩrĩahĩtũkire na rĩu nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri. Maandamano maya no makũthũkia bũrũri na magũcokia bũrũri thutha nĩ ũndũ ta rĩu reke twarie ũhoro wa ma. Andũ arĩa marutaga biacara Nairobi me nyũmba-inĩ cia gũkomborwo, mũthenya wa ira landlord no arataraga mbeca cia rent. Andũ arĩa mandĩkĩtwo kũu no maratarĩrwo mũcara na gũtĩ wĩra mararutire, koguo wĩra ũrĩa wĩvo no gũcokia bũrũri ũyũ na thutha. Gĩtarĩ ongereire atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ĩno nĩ ya gũthũkia biacara cia Kenya o ũndũ ũmwe na gũthararia thayũ wa mũingĩ. Ta rĩu na nĩ athiũrũrũkĩirio nĩ mawakiri tũnete gĩtĩo ta Kalonzo Musyoka na Martha Karua, akamacokia na thutha. Makambĩrĩria kinya gwĩka maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Nĩ ũndũ twariei ũhoro wa ma andũ a Kĩrĩnyaga. Gwĩkĩra thaburia kĩongo no kũrete mũtu? Gwĩkĩra thaburia kĩongo no kũgũithagũithie mbei ya, ya maũndũ maya marauga? Gũkĩrĩ ũguo, nĩ morĩtie ngwatanĩro ĩno kũhe ihinda thirikari ya Kenya Kwanza kũhingia ciĩranĩro iria merĩire Akenya hĩndĩ ya kambĩini. Nĩ ũndũ wa Laikipia maraugire matikwenda wana. Maroka maranyita mũndũ ũrĩa watongoragia maandamano kũu, maramũneana kwĩ borithi mena mũtumia ũvo, maramũneana kwĩ borithi marauga nyitai aya matigũtũthũkĩria biacara. Ningwĩra andũ a Kĩrĩnyaga, andũ aya moka gũtũthũkĩria biacara gũkũ, tũgeka ta andũ a Laikipia. Mũrunawe wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ augĩte rĩrĩa arĩa angĩ maratabania mĩrũrũngano o marĩ wĩra-inĩ wa gũtungatĩra mũingĩ wa Kĩrĩnyaga. No magĩka maandamano mamenye matikahutie kĩndũ kĩa mũndũ, tondũ no nginya ũmenye onawe wĩna right ya maandamano, ona mũndũ ũrĩa ũngĩ ena right ya gũkorwo agĩikara na thayũ. Sawa sawa. Na andũ mena choice. No choose maandamano, niĩ tani gũkũ Mwea choosire iCamp. Kila mtu ako na choice yake. Sisi na watu wa Mwea tume choose kutibiwa macho. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Na rĩu gĩkundi kĩa onjoria sekta-inĩ ya mĩtumba rungu rwa MCAK na morĩtie thirikari kunanĩra njũng'wa nao handũ ha kũhinga indo cia mĩtumba iria marehaga gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga o matirehaga indo itangĩhũthĩka nĩ andũ. Ningĩ no manyitĩte mbaru gũkĩrio kwa iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ, no makauga ihinda-inĩ rĩrĩ a Kenya ndĩrĩ na ũhoti wa gũthondeka indo ingĩigana a Kenya othe. Reke tũthikĩrĩrie mateta mao. Koretwo na kĩũria kĩnene mũno thĩinĩ wa thĩ ng'ima, andũ makĩũria mĩtumba yũkaga kũdampwo gũkũ kana yũkaga gũteo. No tuoka nĩgetha tũcokerie andũ tũmere aca, tũgũraga mĩtumba tũkarĩha thogora mũnene mũno kũgerera magoti marĩa maigĩtwo nĩ bũrũri witũ wa Kenya nĩgetha tũke twendie, no ti gũte. Ũguo nĩ kuga tũtiũkaga kũrehe dumping gũkũ Kenya. Nĩ njũĩ European Union nĩ marutĩte wĩra mũnene kũhakikisha gũtirĩ kũndũ kũrathiĩ gũteo nguo, na nĩ ngwenda gũcokia njuge ona bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũheanĩte ũigĩrĩrĩki wa nguo ũrĩa wagĩrĩirwo kũingĩra bũrũri witũ wa Kenya. Na o ta ũrĩa mũĩ, thirikari ciothe ikĩingĩra ciugaga nĩ igũ-create mawĩra, na ithuĩ tũrĩ andũ a mĩtumba nĩ tũ-create mawĩra. Ũguo nĩ tũkwenda thirikari nayo ĩ safeguard mawĩra maitũ na tũrũgamĩrĩre nĩgetha tũtigage kũhahũrwo o mũthenya tũkĩragwo mĩtumba nĩ ĩkũhingwo, mĩtumba nĩ ĩgũthira. Na nĩ tũngĩenda kũria thirikari itũ ĩtĩkĩre okorwo nĩ revival ya textile, twambĩrĩrie na gũkũria cotton, tũkũrie cotton, tũkĩrie ginneries citũ. Twarĩkia gũkĩria ginneries, tũcoke twambĩrĩrie production. Mĩtumba ĩngĩkahotwo, tondũ nguo ya kawaida kana ĩrĩa roko nĩ ĩgĩire raithi, ithuĩ nĩ tũgakorwo twĩtĩkĩrĩte na njĩra ĩmwe ya kĩhoto. Na nĩ twera thirikari atĩ nĩ tũkũnyitanĩra na thirikari na nĩ tũkũnyitanĩra na mũgathe president witũ kũrĩ cioneki ciake. Nĩ araugire nĩ gũgũkinya hĩndĩ kũgĩe na iratũ cithondekeirwo Kenya, atĩ iratũ citiriumaga nja. Ithuĩ president nĩ twĩharĩirie gũkũnyita mbaru na gũtwarana nawe, no twende ũtwĩte tũikare round table na tũrĩ andũ a mĩtumba nawe nĩgetha twĩrane ciugo igĩrĩ ithatũ nĩgetha tũhote gũtwarana. The second-hand clothing sector is vital for the economic and social future of these countries. It will continue to provide more jobs in the future. Second argument is that there is no reason to see the second-hand clothing sector as somehow the enemy of domestic textile production. To argue that we need less second-hand clothing in order to revive the domestic textile production industry is, in our view, a mistake, because there is no evidence that weakening second-hand clothes would lead to a revival in domestic textile manufacturing. Na rĩu mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 1,500 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩeni nĩ magunĩkĩte na mũbango wa gũthoma kothi cia moko. Mũbango ũyũ ũrarũgamĩrĩrwo na mũigana wa ciringi mirioni 10 kuma kũrĩ kĩgĩna gĩa CDF gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ maugĩte nĩ mekũgunĩka na njĩra nene harĩ kwĩyandĩka mawĩra kana kwandĩkwo. Ũũ nĩguo maũndũ marahanaga thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kieni Technical hĩndĩ ya kũrugũria mathomo makuhĩ ma kothi cia moko kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ matanyihĩirie 1,500 arĩa mararũgamagĩrĩrio mathomo macio nĩ kĩgĩna gĩa CDF ya Kieni. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Njoroge Wainaina augĩte mũbango nĩ wa gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ wĩra mahote kwĩyandĩka. Ciana ici twaciruta gũkũ ithiĩ igathũkũme matũra mothe ma Kenya na nja ya bũrũri witũ wa Kenya tondũ nĩ tũgũcihe certificate na tũkũmahe course ikũmateithia ciothe nĩ skilled courses koguo nĩkĩo twĩ haha. Njũgũna nĩongereire atĩ mũbango ũyũ nĩ wa gũteithĩrĩria thirikari harĩ kũhũrana na njohi ngananie matũra-inĩ iria itegete mbeũ njĩthĩ aingĩ. Gĩthomo gĩkĩ tũkĩambĩrĩirie twĩna mwĩhoko wa maũndũ ta matatũ, three key pillars. Wa mbere nĩ kũhũrana na njohi, twana twaciruta njohi-inĩ tũcitware gĩthomo nĩgetha ihote gwĩteithia na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mangĩhota kũmateithia ũtũũro-inĩ. Mbeũ njĩthĩ arĩa maronire mweke mũbango-inĩ ũyũ wa mathomo maugĩte matirarĩ na ũhoti wa gũcoka thukuru na ũguo ũyũ nĩ mweke ũkũguna nginya bũrũri na mĩeke ya mawĩra. Na gakothi gakwa no thiĩ ũguo nginya njoe ka loan njige ga spare part ũguo ka gũthondekaga tũkari hau na nyandĩke jeshi no korwo ĩrĩa tũgũkorwo nayo. Mathomo maya nĩ magũtũteithia tondũ tũkĩambĩrĩria ũhoro wa ndawa tũkoragwo tũrĩ a indo no rĩu nĩ ũndũ wa idleness gũthira nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na nĩ tũkũhota gwĩkũria wega. Nĩ mũbango ũgathĩrĩirio na njĩra nene kuona nĩ ũkũhota gũteithia mbeũ njĩthĩ kweherania na waganu matũũra-inĩ, atongoria matiganĩte makĩũnyita mbaru. Nĩ igũteithia ciana nyingĩ mũno twĩ nacio gũkũ matũũra-inĩ nĩgetha cigĩe kothi na nĩgetha cihote kwĩyandĩka. Mũrutani mũnene ũyũ wa Kieni Technical augĩte nĩmehotorete gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ waguna mbeũ njĩthĩ acio. Mũndũ wothe wĩna gaciringi gake mũhuko nĩ ahotaga gwĩtegemea whether nĩ mũirĩtu kana nĩ mwanake. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Irimũ wa Kimani. Upande huu tuna wazazi. Na rĩu thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũrekagĩrĩria kĩgĩna kĩa andũ akũrũ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire arĩ njĩra ya kũmateithĩrĩria kũng'ethanĩra na ũritũ mũnene wa kĩmũtũrĩre ũrĩa ũrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte kuma kaunti ya Busia arĩa maugĩte atĩ andũ akũrũ nĩ mageragĩra moritũ maingĩ hamwe namo arĩ nĩ mĩrimũ ya ũkũrũ-inĩ noguo nĩ mabataraga ũteithio. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho kũrĩ mũciari wa Jeremia Nderitu ũrĩa nĩ mũhũri biacara kaunti-inĩ ya Laikipia, anyiti itemi aya ningĩ nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ kũroraga aciari ao mĩaka-inĩ ya ũkũrũ kuona marĩ na ũigĩrĩrĩki ũcio. Mahotaga kwĩbanga na makahota kwĩ manage enyewe nĩ ũndũ wa kũgũra ta rĩngĩ kĩndũ matirĩ na nona uchumi ũrĩa thaa ici ĩ igũrũ, koguo no tũrie thirikari mũkorwo mũgĩthondeka maũndũ na mũthondeke budget yanyu wega nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte ihinda-inĩ rĩrĩ na mũno mũrore atumia acio akũrũ. Tondũ kũrĩ aingĩ ao matarĩ na andũ magiuma na nja mahote kũmateithia rĩu ciringi icio ciringi 2,000 nĩ ituĩkĩte cia kũmanyitĩrĩra kahinda kũmanyitĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wao koguo nayo thirikari nĩ ĩgeragie kũmahe kahinda karĩa kagĩrĩire nĩgetha ituĩke cia kũmateithia. Nĩ ingĩenda kũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ ũhoro wĩgiĩ aciari aitũ arĩa matũciarĩte tũkorwo tũrĩ andũ a kũmarora ti twaumĩra taũni tũkariganĩrwo kũrĩa aciari twatigire mũciĩ na nĩkĩo maũndũ maitũ maingĩ marathiĩ magathũka nĩ ũndũ wa kwaga kũririkana aciari arĩa matũciarire. Koguo nĩ ingĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ ĩtuĩke ya kũcokagia maitho na kũrĩa maumĩte nĩgetha magatuĩka andũ a kũrathimwo. No nyende kwĩra andũ na kũmomĩrĩria atĩ nĩ kũrĩ na njĩra rĩrĩa waririkana mũciari waku ona ũtekũrũra kũndũ na kũndũ ũgĩetha irathimo, gũtĩa mũciari, kũmũririkana na kũmũtuga nĩ ĩmwe ya njĩra imwe nene mũno Ngai ararora na akarathima. Ũguo rĩrĩa tũretha kĩrathimo nĩ tũgĩethe tũgereire channel mbere mũciari tũgĩcoka gũthiĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Na kũrarĩ na gĩkeno na ndũhio gĩcigo-inĩ gĩa Kang'a mwena wa Gatero wadi-inĩ ya Igwamĩtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ĩrĩa aciari maramũkagĩra mwanake ũmwe thutha wake kũrĩkia mathomo make gĩkĩro-inĩ kĩa degree. Aikari matacũkĩtie ikinya rĩa gũkũngũĩra Dennis Mwangi kuona kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ gũtirĩ mũrutwo ũngĩ kuma gĩcagi gĩkĩ wanakinya gĩkĩro gĩkĩ gĩa gĩthomo nĩ ũndũ aingĩ ao makuaga ngoro marĩ o thukuru cia mũthingi kumana na ũkĩa mũnene. Mwangi ũrĩa ũrathomaga maũndũ megiĩ wenji wa mahiga ma goro yunivasĩtĩ-inĩ ya JKUAT gũkũ Nairobi nĩ atarĩirie gĩkeno gĩake na kũrĩa acokeirie aikari ngatho nĩ ũndũ wa kũmũteithĩrĩria na marĩhi ma bithi na rĩu agĩkinyĩrĩria wĩheani wake harĩ gũteithia mũingĩ ũyũ na njĩra itiganĩte nĩguo kũgeria kũmakũra ũkĩa-inĩ mũingĩ wa mĩaka mĩingĩ. Ukisema elimu ni ngao ama elimu ni funguo ya maisha, sio maisha ya mtu binafsi, bali ni maisha ya jamii kwa ujumla na taifa kwa ujumla. Tukiangalia kama sasa hivi, tunapokumbuka mwaka uliopita, tumekuwa na kesi za ukosefu wa usalama katika upande wa Olmoran. Zile jamii mbili zilikuwa zinakorofana kila wakati. Ukiangalia nyuma yangu ama jinsi nilivyovalia ni it is a proof that elimu inaweza leta watu pamoja. Elimu niliyo nayo sasa hivi, ninayo maono ya kwamba haitanifaidi mimi peke yangu na familia yangu ama wale watu wako karibu na mimi, bali jamii iliyo karibu yangu kwa ujumla. Ndio kusiwe na mtu kama mimi peke yangu, maanake hakuna joto ya kuwa wewe ndiye uliye hitimu peke yako. Tondu gukorwo aninite miaka itandatu na aria maingirite me hamwe nake gutiri handu marikitie, ringi aingi matinarikia ona aingi morire gatagati, no we ni arahotire gutindikana miaka itandatu na ararikia githomo giake. Ningi kuria thirikari itu tondu Januari ino ni ndambiririe cukuru wa Ntagureti na twambirie na andu aya murona haha jamii ino ya Pokot na ngimera bata wa githomo, na hari ciana icio twambiririe nao na manama muthenya wa umuthi cukuru iyo ina ciana 198 na nihotete gukorwo marugamirire na ngaka irathi igiri onokorwo ni cia ndoro kana ni cia ki, na ti kuruta thirikari mahitia tondu na gavana we mwena nake ni augite ni egoka kirathi kia ihiga o hau. Koguo undu uria njikite ni gutigirira ati andu aria matari na githomo ni mathoma nigetha ciana icio cina miaka ena thutha wa miaka 20 magakorwo me thigari, magakorwo me macibu na andu anene thirikari-inĩ itu. Itikirai tunyitane nigetha tweherie urimu kuri nduriri ici, nigetha twitikire kumekira githomo thiini wao, na nigetha uhoro wa gukorwo ati tukiuga ati kibaru kana mucinga kana ndege ati niwe ngihota kweheria urimu kana thayu gwitu, aca. Njikite mathabu ngamenya kuma Januari ciana icio ko ingithaka cingire andu aganu, no koguo kunyitana ta atongoria tutigirire jamii ya Pokot, ya Turkana, Samburu na ithuĩ Agĩkũyũ ciana nĩ thia ciathiĩ cukuru, ona ithuĩ ona cio thirikari citũ itigukorwo cina wĩra mũritũ igũkorwo ikĩruta, tondũ nĩmegũkorwo marĩ andũ mahingũkĩte na magakorwo andũ marona haraihu. Na rĩu kũrĩ na mĩtambo mĩerũ ĩrugũrĩtio ya gũteithĩrĩria kũrigĩrĩria ũici wa mbeca thĩinĩ wa SACCO, na kũrũmĩrĩra ũthundũri ũyũ rĩu Akenya nĩ morĩtio kwaga kũgĩa na hahũ makĩigithia mbeca ciao na SACCO. Mũikarĩri gĩtĩ wa Anchor SACCO Joseph Mbai augĩte mũbango ũyũ wambĩrĩirie kumana na ũici ũrĩa ũrakoragwo kuo hau kabere, akiuga SACCO ĩno rĩu nĩ ĩhotete kũhithũkia hakuhĩ mirioni 70 iria cianyuĩte Kagera. Mbai akiuga SACCO ĩno hau kabere nĩ ĩkoretwo na mathirĩ ma makĩria ma ciringi mirioni 100 na amemba ao makĩria ma 9,000 nĩ magĩte na mwĩhoko mwerũ na Anchor SACCO. Mũcemanio wa o mwaka wa Anchor SACCO mũkawa-inĩ ũmwe nĩkuo amemba aya makorirwo makĩrekererio kana makĩheo ndũmĩrĩri ĩno. Ngiũra mbere tukĩregister mũndũ kana tũkĩheana rũni nĩ tũrathuthuria kũgerera mitandao-inĩ tukona mũndũ ũyũ tũrahe rũni rĩ nonga egwa CRB. CRB nĩ institution ĩrĩa ĩroraga kana mũndũ nĩ ahetwo rũni handũ akĩrega kũrĩha. Haya, mũndũ ũyũ nĩ areka fraud kana nĩ mũtunyani, na nĩ twĩna system ĩrahota kũrora maũndũ macio mothe na no tũrathiĩ na mbere na kũmĩ improve. Koguo waingĩra Anchor SACCO mbeca ciaku nĩ igũkorwo ci access citikũra. Wa kerĩ nĩ kũrĩ board ĩroraga SACCOs ũrĩa ciraruta wĩra ĩtagwo SASRA. SASRA na njĩra nguhĩ ya Gĩkũyũ nĩ kuga nĩ andũ arĩa makoragwo makĩrora makĩrũmbũiya SACCO nĩgetha cioya mbeca cia mũingĩ citigakorwo cikĩhũthĩra mbeca icio ũrĩa gũtagĩrĩire. Na ithuĩ nĩ twĩkĩte application ya kũingĩra SASRA. Presentation ĩrĩa the new board yaheana nĩ kĩndũ kĩronania atĩ nĩ harĩ na mwerekeo kana hope ya SACCO ĩno gũthiĩ na mbere. Kĩrĩa andũ kana members tũngiuga marona hihi ta kĩna gathĩna hanini nĩ confidence, no nĩ ũmũndũ tondũ wa ũrĩa andũ makoretwo hihi other SACCOs magĩtwarithio magakorwo mategwĩka atĩ. No hakwa no njuge atĩrĩrĩ, nĩ tene mũno kwaga confidence na board mũrathurire ona ndĩninĩte mĩaka ĩrĩ. Holding our AGM and appointing new officials, that is the chairman and his board and the rest. For the past 8 months, they seem to have done Na hau niho tũgũkorwo tũkĩhingĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. No ũthiĩ na mbere gũtũcagũra. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma wa Ngui wa Mwangi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV.